agie na igweta inene nguria nducio tumaga mundu etagwo mwea. Muteithia wa muthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Inge nducio tumaga mundu atũre araga rũĩ nguria nducio tumaga gũciarwo itonga na thĩni. Mundu mũiguanĩri tha muteithia wa muthĩni kĩrathimo kĩa Jehova kĩmũikaraga mũtwe-inĩ. Uma muthĩ wa gĩkeno na ndũhiũ mũciĩ wa kũrora ciana wa Emmanuel thutha wa gũkorwo makĩgenerwo nĩ ageni a gĩkundi kĩa wendi mwega kĩa Remnant. Ithuĩ twĩtagwo Steve Leminen, tũceragĩra twana tũrĩa twĩna mabataro tũthiaga tũkamahe kĩrĩa tũthĩrĩtio nĩ Ngai. Andũ marĩ na wendo ũtangĩtarĩrĩka, wĩrutĩri mũnene makĩria kũrĩ gũtungatĩra ciana ici. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkorirwo gĩkĩruta mawĩra matiganĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ta kũruga, gũthambia nyũmba ona kũhũra nguo. Maya nĩ mamwe ma mawĩra marĩa tũrutaga, tũhũraga nguo, no niĩ nĩ gũteithĩrĩria hanini. O ta ũguo mũrona gũkũ guothe, nduma na nyũmba nene, nĩ ũndũ wa gũcanjamũra twana tũtũ. Nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Andũ aya a gĩkundi gĩkĩ nĩ makorirwo magĩtwĩra wĩra ũyũ nĩ ũmwe wa marĩa mendete kũruta. Naitwa Magi Kihoro kutoka Nakuru, Lanet. Nimefurahia kuja Ruai Emmanuel Children's Home na nafurahia na napenda kwa sababu huwa inanivutia sana. Napenda kushikilia wenye hawajiwezi na this charity work kazi imeniita kwa sababu hata niseme sikuji nasikia tu inanidai enda. Facebook Jeni Kanogo, WhatsApp Jeni Kanogo, na hii huduma naipenda sana ya kusaidia watoto kuwatia moyo wasije wakaona kama hawana wazazi, sisi wenye tumbo ndio wazazi wao. Mimi nimetoka Kahawa West kusaidia kamiti. Nataka kualika watu wengi wenye wako huku nje. Let's help the needy. Tutafute blessings from God. Muteithia wa muthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Anema gũtirĩ mũndũ tenda gwĩtwo mũheani, thĩna nĩ mũrimũ mũru na gũtirĩ ũtangĩnyita. Mũndũ mũiguanĩri tha muteithia wa muthĩni kĩrathimo kĩa Jehova kĩmũikaraga mũtwe-inĩ. Ndarĩ hĩndĩ agakomberwo gũtũra akombanagĩra, muteithia wa muthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Wĩkuo igĩrĩ mwemwe ndũkarĩe wĩhũnĩrĩrie ciana ciorĩa ũngĩirarĩre. Maithori mandũrĩ athĩni magĩkinyĩra Jehova, erithia rĩa Ngai rĩoka ndũkahota kũrĩtiria. Mũndũ mũiguanĩri tha muteithia wa muthĩni kĩrathimo kĩa Jehova kĩmũikaraga mũtwe-inĩ. Ndarĩ hĩndĩ agakomberwo gũtũra akombanagĩra, muteithia wa muthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Ũngĩenda kũjoin gĩkundi ũgũthiĩ thĩinĩ wa Facebook wethe gĩkundi kĩretwo Team Remnant, ũraikĩtie ĩyo na hena ciũria ũngĩũria, ciũria icio ũcokie nĩguo tũgũkora hau na tũgũ accept member witũ. Tuna gĩkundi kĩa WhatsApp na nĩkĩo kũrĩkia maũndũ maya mothe. You have our leaders na andũ angĩ aingĩ arĩa tũteithanagia nao. Tũtigai gũtetagia Ngai o mũthenya, tũgeragia kũiganwo nĩ kĩrĩa tũĩ, kĩrĩa tatũhete ũmũthĩ nĩ agatũhe rũciũ.
Thengia wa macio mothe, ageni aya ni makorirwo magituga ciana ici na indo ngũrani na iria cihũthĩkaga makĩria kũrĩ mabataro mao ma oro mũthenya. Kuna dhabihu mmetoa na ikakubalika mbele za Mungu, ndiyo kazi mmefanya. Situwapige makofi mazuri. Akiaria ũmwe wa arũgamĩrĩri a mũciĩ ũyũ Reverend Esther Kabiro nĩakorirwo agĩcokeria ageni aya ngatho nĩ wĩrutĩri wao. Ũrĩa kĩrathimo gĩa ciana ici gĩoka nginyagia kinya. Ũrĩa kĩrathimo gĩa ciana ici gĩoka kĩndũ kũnene kĩamakinyĩra. Ngai amwathanĩre na irathimo cianyu kũrĩa cirĩ, cigũcarie, cigũkinyĩre. Because tikikira no kinyachaje kuria Ngai yake. Bwana asifiwe. Ni damu tumana irathimo. Shimurele tabura. Oya Mungu bibinaga. Irathimo cia Ngai. Shimurele ukinya mashini. Ibe nemo tina. Na opauya. Mungu ayashia nyo shikiaga. Shigekana shikiaga. Kayaro muhonya na wega wake. Amuhonya na wega wake. Mwache kuero ukamukenete. Oh, kijana mamora moge kaiti mwakile. Niturega ukoro. Oh, pamoja niturega nimechukua. Ona kiwika. Ndiyo wale kwa Yesu. Tumaga mundu agie na igweta inene nguria nucio tumaga mundu etagwo mweani ninge nucio tumaga mundu ature aragarui nguria nucio tumaga guciarwo itonga na thini mundu muiguanĩri tha mũteithia wa mũthĩni kĩrathimo kĩa Jehova kĩmũikaraga mũtwe-inĩ ndarĩ hĩndĩ agakomberwe gũtũra akombanagĩra mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia gwatio. Handũ-inĩ ha Triple M TV rĩakwa njĩtĩkaga Mary wa Mũngai. Mũiguanĩri tha mũteithia wa mũthĩni kĩrathimo kĩa Jehova kĩmũikaraga mũtwe-inĩ ndarĩ hĩndĩ agakomberwe gũtũra akombanagĩra mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia gwatio.